nĩ waki wa mũberethi wa maĩ ma gĩko, ũndũ ũmwe na wararamia wa kũrĩa gĩko gĩkĩrĩte agwo, mũbango ũrĩa ũtanyĩtwo kũguna aikari a matũũra ma Dallas, Blue Valley ũndũ ũmwe na Majimbo taũni-inĩ ya Embu, ũkĩhũthĩra mũigana wa ciringi mirioni 450. Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima tabarĩra ĩno, mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o kambuni-inĩ ya maĩ ya Embu Ewasco Christopher Kamwarana augĩte ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩrĩkĩrĩra gũkinyĩria mũthia wa mwaka ũyũ. So the project currently, I would say we are about 70% in terms of progress, the physical progress, and we expect really to complete the project come next year January. Tabarĩra ĩno nĩ ĩgũkorwo na ũguni kũrĩ aikari a taũni ya Embu, kuona ũtanyĩtwo gũkorwo ũkĩhũthĩka nĩ makĩria ma mĩciĩ 5,000 taũni-inĩ ĩno. Now with the sewer system, actually all the waste or the effluent brought here and is treated, and so the issue of septic tanks really will not be there. So even the septic tanks, once maybe they can be cleaned, and then people can use them maybe for rainwater harvesting, for maybe their compounds and all that. Kwa ihinda rĩrĩ, kambuni ĩno ya maĩ ĩkoragwo ĩkĩhe motungata aikari 28,000, no wona tabarĩra ĩno yarĩka, kambuni ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkĩhota kũheana ũtungata kũrĩ makĩria ma aikari 60,000. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩakwa nĩ Ngigĩ wa Kinyanjui.